Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Samidoh nĩ mũrwaru na kũringana na Ndeto akomete thibitarĩ. Mũthoni wa Kĩrumba auma among arĩa meyumĩria gũkorwo makĩendithĩria njamba ĩno ya mũgithi kũhona kwa naihenya, no ndanakorwo agĩtenderithia ndeto makĩria ciĩgiĩ kĩrĩa gĩgĩtũmĩte mũndũ gwĩtwo Samidoh akorwo agĩkoma thibitarĩ. Mũthoni wa Kĩrumba akorirwo akĩendithĩria Samidoh kũhona kwa naihenya both thĩinĩ wa show yake ya canjamũka kũrĩa gwa Kameme FM na gũkũ nenda cia ũkinyanĩria, na nĩwe wagĩtũma aingĩ makorwo magĩtaũkwo atĩ Samidoh ndaraigua wega no ndanakorwo agĩtenderithĩria kĩrĩa gĩgĩtũmĩte Samidoh akome thibitarĩ kana Samidoh nĩ kwarwarĩte. Ndwari ĩno ya Samidoh nĩ yagĩkorwo ĩgĩtũma akanje show ciake ciothe iria gũkoretwo akĩagĩrĩrwo gũkorwo agĩ-perform weekend ĩno, na through social media pages nĩ akorwo akiuga atĩ show ici nĩ ikanjĩtwo kana nĩ cia postponed to other dates iria atanagĩkorwo akiuga nĩrĩ, na akorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri akiuga due to unavoidable circumstances our shows have been postponed to later dates, na akorwo akĩ-apologize for the inconveniences kũrĩ macambĩki arĩa magũkiugĩte nĩ magũkorwo makĩnyitanĩra na Samidoh gũkorwo agĩ-perform in those areas. Na twagĩkinyĩrwo nĩ Ndeto makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia, make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.